Wegariũro wa maũndũ ma mbũkanĩro iria ikoretwo ikĩyumĩria icigo-inĩ itiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩcio igucĩrĩirie Kanjũ ya andũ arĩa marĩ igweta Murang'a gũcirĩra mwerekera wa mĩikarĩre ya kaũntĩ ĩno thutha wa mambũra matiganĩte gũkorwo magĩtharara kũrũmĩrĩra rugare wa ũteti. Ica ikuhĩ kaũntĩ ya Murang'a ĩkoretwo ĩgĩikio ritho gĩcicio-inĩ kĩrĩa kĩratũma yoneke tarĩ gĩtumĩro kĩa ngahĩha iria irakĩrĩrio nĩ ũteti gĩcanjamagia ica ikuhĩ taũni-inĩ ya Kĩno Murang'a kanitha-inĩ wa AIPCA gĩkĩmararakia makĩria kuona andũ erĩ nĩ mateire mĩoyo mũng'ethanĩro-inĩ wa arũmĩrĩri a mwahũ wa Tangatanga na Kieleweke. Tukenda kũria atongoria aitũ na makĩria atongoria aitũ a ũteti atĩ mbara ndĩrehaga thayũ, na wega nĩ mwĩtĩkĩre mwendie meciria manyu ma ũkũria thĩinĩ wa Murang'a gũtakũgĩa na mbara. Mĩeri 5 ĩthirĩte Murang'a ĩkoretwo ĩkĩheanwo ndũmĩrĩri itarĩ njega, kana nĩ kũnya kahũra, kana nĩ Kĩnyoho kũndũ kũrĩgĩte hũĩ, kana nĩ Kũkeno, kana nĩ kũrĩa Gĩtũi kũndũ kũrarĩ na mũcemanio wa kanitha na cikaro ingĩ nyingĩ cia mĩcemanio na igacoka ĩkagĩa na ngahĩha na njũkĩrĩra. Tarĩki 25 mweri mũthiru njũkanĩro ingĩ nĩ cieyumĩririe mathiko-inĩ mamwe gĩcagi-inĩ kĩa Nyakahũra Kangema, gĩcinga kĩrĩa kĩamũrirwo no ũteti, na mweri-inĩ ũcio Batoni ya Nyanake nĩ erĩkanire gũthararia thayũ wa ahũri biacara taũni-inĩ ya Maragwa, maũndũ marĩa Kanjũ nĩ arauga nĩ magithĩtie cama wa ngumo njega ya kaũntĩ ĩno, na rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania kerĩ kũmarũgamia. Tuonire ũhoro ũcio nĩ mũru mũno na tũgĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũka twarie na twĩre andũ a Murang'a na andũ othe a Kenya atĩ ũteti ũhutanĩtie na mbara ũcio ti ũteti mwega, ũcio ti ũtongoria mwega. I think what should happen in these meetings, public meetings, is to inspire the youth and make them have hope of tomorrow. And as we were given Jungai Youth Day by those who are ahead of us. And the council is therefore concerned and is trying to persuade all those who are responsible for these things. Nĩ ũkũririkana wega mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ gĩkundi kĩa Nyanake nĩ kĩahũthĩrirwo gũthararia maũndũ igongona-inĩ rĩmwe cukuru-inĩ wa Kĩnyoho Kandara iria irĩkanaga ciatũmirwo no ateti gũthoga thayũ. Atongoria aya makiuga nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ methemanie kũhũthĩrwo ũru rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Tukwenda kũmũria inyuĩ makĩria atongoria aitũ a gĩũteti, please twamũthaitha twamũtandũkĩra nguo mũtikareke Murang'a ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa mbara na makĩria cia mbara irehetwo kuma nja ya kaunti. Violence does not solve any problems, and we stand as a council for peace. That is our primary consideration and the reason for our being. So we appeal very strongly to our leaders to look at Murang'a as an important cog in the management of the affairs of this country. Gũkĩrĩ ũguo gĩikaro gĩa Kanjũ ĩno kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtwo nĩ chairman wa Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia kĩoroteire gwetha kĩhonia kĩa njikaikanio ici na kũria thirikari kũhanyũka gwethana na arĩa matanyĩte kũhanda mbegũ njũru tĩri-inĩ wa Murang'a nĩguo kũmatacũkĩria makinya. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ wa mbere gũtwara ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ cia anake arĩa erĩ moragirwo mũcemanio-inĩ kũrĩa Keno, na nĩ tũkwenda gũtwara ndũmĩrĩri citũ cia ũnyitanĩri macakaya na ũnyitanĩri kũrĩ andũ arĩa marĩ na mathiko kũrĩa Nyakahũra, na nĩ tũkwenda o hau kũria atongoria aitũ arĩa twĩnao bũrũri wa Murang'a. Kĩhonia kĩa mbere kĩa mathĩna maya Kanjũ ĩno yugĩte gĩkumana na ũiguano wa atongoria angĩkorwo nĩ makũiga ngũrani ciao keheri-inĩ na gũtungatĩra mũingĩ na thayũ. Kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ti tigiti wa gũtumũra mbara na njũkanĩro cia o mũthenya ironekana gũtiga kĩronda kũrĩ matũra marĩa mambĩtie gũkorwo na thayũ wamo. Ndundu ya athuri marĩ igweta kaũntĩ-inĩ ya Murang'a makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũnga ũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.